so much. Ushweta go Rachel Jerry. Araigate wewe mwehokeku Ngai. Niene nyonete guoko gwaku kuma January riu twi December. Wendo hana mundu wa thi. Wendo waku ni utugegetie baba. Rwimbo rwega muno ni ruo rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi ni Jumatano mweri 6 mweri wa 12 mwaka wa 2023. Good morning, good morning, good morning. Ndirehoka ni uraira wega na warahoka wega Ngai ni akoimenyereire. Onawe ni njuyo na akorwo ndukumenya ifungo ciothe ni urauga Ngai wewe mwihokeku. Wendo hiana mundu wa thi. Mundu wa thi no ariganirwo. Ona ngimutandukira nguo. Ona ngimuthira irio. Mundu wa thi no uria no ariganirwo. Ugakorwo na rucire ni akublokire from nowhere. Tondu ucio ni mundu wa thi. No Ngai we nduri watu block. Nduri wanogio ni ithuĩ. You've never given up on us. Oh Ngai we wi mwihokeku kuma January nginya December ithuĩ turoiga Ngai we wi mwihokeku. Utirio hana tawe. Niĩ nĩkĩo ngũgũtũrĩra hakwa. Rwimbo rũu rwatuhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ tũcanjamũke nawe kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Rĩu ndacokereria hiana kameme gekĩrĩtwo mahiga merũ. Oh yes. Ane ndiracokeria Ngai ngatho ni gucokereria kuma itigana muthenya wa Jumatatu ithaa rimwe. Leo muthenya wa umuthi muthenya wa Wednesday. Njira kuria we uracanjamukira kwetukira 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning. Silent listeners, good morning. Oh, Facebook muko live. Oh, sorry. How could I not give you some kisses, honey? Silent listeners, diaspora, how are you? Mathaa mana makuigwa musuri thari ya mbere tumenyane tuigue we urairi atia konyu kuhiana atia ona we ni uroiga Ngai ni mwihokeku. Ithaa riri ringi ni tugukorwo twina ndagitari tukoragwo na uhoro wa ugima wa mwiri every Wednesday. Ndugathenge especially atumia muthenya wa mothe tugukorwo twina gynecologist. Mambo yenyu itakuwa salama Salomon. Na rĩu ithaa rĩa mũico nĩ tũkũhingana Pastor Beth Wachege ndĩramũiguire ira onayo arutĩte wĩra mwega mũno tũkarĩa irio cia kĩroho nĩ tũgũcemania na ithaa-inĩ rĩu. Karibu sana, favor ya Ngai twarane hamwe na ithuĩ ona ithuĩ Ngai tũhe gwĩtĩkĩrĩka tondũ we nĩwe ũtũhete wĩra ũyũ. Kenya na Korea na Kenya, karibu sana. 10:30 in the morning. Tafarana ni agushajamuka jetago baby T. Good morning. Good morning. You look like you have a hangover. What's going on? Wow, my wife. She's back. No, a new one. Hey, oh yeah, wanted to know, is she back? She is a new one. No, kagira ire toro. Hai. Iga mama tuhega. Kaida he undu ndiramenya riu ni ona uhuto ndigikirite na rwere. What's going on? Hiana atia? Ni na kauru. Ni ndakena ni gukuona. Ona ni ndakena kuona we na thauti. Yes. I missed your infectious laughter. Thank you. Oh, really? Yeah, you know, when you laugh it's so infectious. I missed your dimple. Eta kwa tiagaka. Kamama. I love you. I missed your mama. Kaka monioro ine. What else did you I love your new outfits. Omothi uhana riri weida. Ona waruta mokonja. But I love you. I missed you everything. Thank you so much. Yeah, I really missed you, baby. I missed you as well. Baby T. Well, thank you so much. Mother hen. Asante. Ne tare kwa kinya ne totindagira. You never knew what you got till it's gone. What you got is gone away. When the best apire, Marma was not in at the end. Yes, mother hen. No, mzima ni arago tualira wega. Mzima ni athire wega. Ndo dana tu ekiru tungiria. Ngaragu na ithuĩ no gũtũhoya aratũhoyaga ngaragu nĩ
Personally, yes. I'm so happy. Thank you. That you are back. I thank God. With a voice. Asante. Ate itinatoreka. Itinarehe problem. Iromo itinarengeka. Inikiratoke mwana we. No dikire na uru. I thank God. I thank God for your life. Oh yes. Yeah, and welcome back. Asante sana. We love you. I love you back. We missed you with Stacy. Stacy na negwendera muonaga TikTok. Ndamenya ucio ona ndarajoria. Top thauti ne cokire ni wiguire wega ngo. Ndirakiugo haithiru. Ona arahuraga mbica David. Rora tuhuragwo mbica nawe haria kamurango-ini. Akanjira njikio. Afu twandike hoya. Ni mwega ni ndiraiguire wega. Na ndirandikirwo prescription ya kunywa ni Dan Wainaina wa TV wa Kameme News. Arajira indo iria ciothe ngugi chop uguo to ndare kothia ndagitari ndare talent igi heke ndo rakugiririe kunywa indo imwe rakingiririe na riu ndikire mwega na ngagikena ni undu wa gugicokereria na ndamis muno muthikiriria wa Kameme kayu ka muingi nigetha tukorwo tugicanjamuka nake kumania riu nginyarire ciri handa thaa 8 na nimemiss sana ona ndiragokete guku hwae Nidironire hado mutandao-ini ndirari haha Kameme-ini haha ni ndaumira na kuko ndiragithiete gukihurwo nyamu ri rukuhurwo jab yes ndiraigua mansa imwe ika ni ndirenda gutwiria ndwire uhindi ciothe kata atari ku akoragwo paternity leave akorongereire mwana na ihenya atia riu ndu gigibangira andu to juice arathite mwarimu thirukai no mena indo othe maruta atumeme kai jokes aragia na ihenya atia nake nete neri kenda nda muthuri orure atia neo tactic atia kenda muthuri akombe awangirumba muciarire guciara roraga nyake ihorie thi ai kora gukare ingomira ciara ingomira ithano nyake ihorie thi ona kirikano kirauga ati koinoka ukaira 15 ukanyu mbona twakuwa tumete thibitari na koinoka Enyaxi ni ari kiundu gia gutega murume ndagakorwo akiurura kugia ciana riu ni ndiragiuka guku kindu ta thaa 2 na nuthu cio tuko yakora gitoero na iratu cihiana fishing nets ndiragiuka guku ndirakimageithia ndiragitest ndiraigua ndi mwega urekaga testing nigetha ndukanguithio muthi ai ndaigua ndirahota kumukania gutheka nduri na gukunja ndungitheka uria tuthekaga wina gukunja githeko ni tofauti ndirahe kiundu uguo ndiratheka ai ndiraigua ai nyamu ni ciahinguka no nginya ndoke koguo ni tugugitwarana ni ndakena ni gukuona oh yes githogoro mena ripoti githogoro gutire ripoti tiga ni announcement ndatiga ndandika kuu ngui ya ngoni ni raciarire koguo mena stress ndwirare akuria eno ekomaga kwa mutumia unjira gukona indo ciake ciothe handu hamwe gwake mucii riu ni akunjerageria andu marenda chiwawa no hau ni akwinginya na roka hari uguo riu kwina horo cio ndiramuria atiriri mbeca cia gukorwo wi MC wa president kaithirite tondu riu ni raria muno eciritwo ratunana chiwawa uguo ciaraga tambia ndere mubango koguo twina horo wa biacara oikorwo ni urenda kagui na ndirarigo na ng'aragu ino chiwawa ri ona red no nginya chua ndungiendia githogoro no if you want a puppy you inbox Goni na nini ndiragia commission no the problem is chiwawa cannot no sorry it's a Yorkshire runiriku ni uko gugu Yorkshire sisi ururaga ona no irego njuiri ikorwo na pure hair tifa Yorkshire no irego njuiri no enjo na oho weave nayo do bari horo wake gui Yorkshire ndire fa ikorwo na hair nywele hair ta ya mundu yes ikawa broad rairu no irego station he nayo njuiri nayo riu ni ciarite riu ni arenda kunjokeri tondu ndahete kihi giake ni wa kanini riu iragithie rohiga no ndeciria the husband is just a loitering dog riu tuno horo cio nita wa macakaya koguo mundu ngienda gukorwo ena kagui ka Christmas ni turona ngoni
na mbeca iratumirwo gathaia obviously tutumagira gathaia irakinyia atia gapapi 2030 kanini 2030 what do no ekamuo Gui ya giri 20 no ne mora negotiate no akinya at least 15,000 Gui. What do you mean? No Gui nyamwira iraikaraja kaure kanyumba kwao Ndio ikanyo para. Tondu ndio rakihikanirie ri. Woka wira mwira mugite ciana. Mutumia gathambagia kagui gagaikara kuu. Kau ni kanyumba. Yes. Gakora Gui nyumba sigwire njikaraga. Gui. No gethera ndo ene kioro. Toga tigeteja. Na ne tutwara gutembea. No. No. Ni ndware Gui ekorore. Ni kwago kanyamo. Gatwarwo walk. Haha Gigo. No. Gatwarwo. No hede yo nie. Akero twatigana hatha nyanya nyirukite ihenya. Gatwara dog igathiururuka. Ekorore. Yes. Ecoke ona gathungu magikara maisha maraihu. Tondu riu ni urathi ukiroraga nature, meditation, na maundu matiganite. Ithue kone tukururia ri. Na gathie wega ugaka gift na kamuthiguiti uguo. Ndu. Nie ngurire Gui muthiguiti. Besa thokomete thigino-ini yakwa. Ni igoragirwo haha pet haha Kienjambe Street kore mukinyi wa gwika atia kinya K ko njikaire atia endo ne meikaretia ko na ne tole ne kata yago yakoreka ki ciao Katori horado. Yura ni confused na to magathi twa okay jamba to mau Tukachoka tutaja goko in between the fingers Togui kakejwa goko magoro-ini goko ugacoka karenga njuiri kiria ndwara mukinyi Gogekera mucibi wa gwika atia ugakoria tunyitagwo ni macupuru gatwika atia twanyitwo ni kibonga tutwara rauni na ndio ndingikamwo igori uramethambia matu nigetha ndikarware infection ngamekira earbud okarenga tucwiri kanyamo karata karia muthia kinyo thimo kenyora koiniuru hena kangui kainiuru twari horo wa ugacoka ugakaika blow dry ndu ugagacanura njuiri grooming every day grooming Gui kanyitane twari horo wa Gui gitari marigu goko kanua ugakenja uguo nigetha gakiria you know yeah I mean what's wrong no itwe kindu tungika guo othe ni kindu ona ndukiuge nguku ni gucokerekie itumbi ng'ombe ni gucoka ukame ona gaka karage go keep company ya company ya igwadori handu akwa igwo company ni Gui na Stacy ya guku ri friends with benefit riu andu ago kuiga company acoke ari umira na kuiye ri atige akora TV tige akatige kuiya atige kora TV ndarega kabaji wone Stacy na ndikarere Gui ndimirenge ndwara ugacoka ugakaigira handu ha guthia bathroom ndu ithuĩ tuthiaga nja yo thia nyumba ndenje kiayo Nitoke abe tukiria Gui ne ikarenja agoro ndukotana nayo ri ndungikire mu ni kuria kabagara ndiga
kana raha premium hede yo ngui no ri nyumba ri ni rehangira kare ni yetereire no ruge ke hede yo tonyama some minced meat ni shide yagero to mahede kuma Farmer's Choice and so on and so forth. Ndirarega ngumika mau mothe na mae iradeithia naki to mundu ahanda ni agethaga ngagetha ki ngui nyumba. It's called a pet. I can't. Okay, ga pet iriku natika ba nyau nyau iri mbia nyau ni kuria parrot no ye parrot ni ndika parrot ni ndika haya mundu mucene woka ni ndika parrot na kono ikakoma nyumba ni ndo ayo kau ni kega ni kale maundu maingi ni karega go ndwara ni karega go ni kenjagwo mukanye anyway reka tokirie Yorkshire wamita ndu Yorkshire egana Shih Tzu jore ngui wewe muthemba uriku ici ciururaga eciragera bara koya kana ni karumite cirogagwo ni kanju ciaingĩha yeah Oshetagwo koroga wa mzima Thank you so much koroga wa wajikoro iboroga muno tugithi na mbere na gucaja mukorero geithagia ndo please nigoka getaraire my friend mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucaja mukana nie njitagwo baby to yes na nigetwo Chef Gathemba the king ithaire tugo ndina kiuria uliza chulizo ha ndo auga kuruga wa mzima mzima ru ni artist ni tole wa artist ni kuruga maina na mzima gwiciragia atiriri ritwa ria mzima ria mane wa njiko Rajiko ria mzima ria mpesa etagwo muso ona ketagwo muso etagwo muso wa wainaina tugakena muno ndio kana tukiri na ndomiriri cia 20014 Shiro Uhuru Market ndirona ni akinyire tene muno Jimmy wa UN araiga aise umepotea sana aisini tu jana bro tumekumiso tovu munywa wa duka ni ndakuona kule gwetagwo machinari wapa mwaura wa upendo araiga personally mimi nitakuja kukura gano akajera rukure gwetagwo Mau Summit Kibuja Kadege kuria Mona Farm Kamwaura Turi Chandera Rafiki Elbagon kogwothe magakoro mekore gwetagwo Molo turuge turianire tukenanire tuinirwo ucemanie na Chef Gathemba mwenyewe the kingpin Karago wa Muraya mwenye gutire mogwe the king himself yes master Karaigondo mwenyewe no nakotika gushi aida zina mukine wa doale matao dagira karaiko no nakotika gushi kinada tadode kirau ate ida kaka ida ate zina mukine wa doale matao dagira karaiko no nakotika gushi ane kodhiego koma kinado nekeraria kiteo tiuniwera tutarakigwa ya raina aida thauti hana uguo araida atia wakasi manane kumocha wakasi mora tane ke umeria wino ke he cie beba ine oye bishop mahaine ana rwimbo rweru twate yakaira atia ndio kaigirite stage zina mukine wa doale
matahũthagĩra karaiko. Aba ujera chapisho mayai-inĩ. Oh my imagine ũcio nĩ part of mathoca na mokuria wagoria tugacabanyira gukuria molo mitambo-inĩ ya kameme kau kamwe gĩtũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũkana niĩ njĩtagwo Baby Top na nĩ ngĩtwo Chef Gathema the King Pin. Kwa rĩu mũndũ arĩgua akaigua kũrĩa keki una crave tu keki, unasikia tu kula keki alafu uende sasa miondoko. Miondoko keki kaka unitaka post kapicha kaka unitaka tabicha yake nimeposti. Ego post ule na moria ndio na mũndũ wako njoria ndũmĩra mbica ndĩmũposte. Nego kunegera ara gĩthongo gĩbin imoko iguana no ndoga no anyiri no gĩthongo do you know that the magera kore elite yeah tũtingĩra manua tũcemanagia kũu gatagatĩ-inĩ. Alright, nĩ ũndũ wa mathaa tũgũkinyia rwĩmbo rũu hau. Thank you so much Pastor Beth Wachege, na tondũ ndikwenda shati ĩno ya Dan Wainaina yũrĩre is Pearl White nĩgetha agagĩticaga andũ a digital ona kĩratũ nĩ Pearl White digital ndĩkarũgama mena ngoni nĩ mehotorire gũkũ Ajogua Wachira matireka ciana ici huhie koguo nĩ gũtũthomera mohoro ma thaa inyanya. Amen. Mundu gukonete behind the camera uria weka no Pastor Beth no Pastor Beth tondu we ndungata ya Ngai. What happens in Rome ndakira ki no gakigaga ndoya mahoro-inĩ tũraiga no anake anini nĩ gũkũra marakũra. Amen. Yahonire. Thaa inyanya.